Commission ya NCIC igĩtabania mũcemanio taũni-inĩ ya Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru hamwe na anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya ũgitĩri a kuma kaunti o hamwe na kaunti ya Narok yugĩte kũhingũra cira wa ngahĩha cia mwaka wa 2007 na 2008 gũkorwo ũkĩhingũra ironda cia tene ũndũ ũrĩa ũrerĩkana wahota gũcũngĩra ngahĩha ingĩ itũthũke. Today we can say that when there is a conflict, the first thing they wanted to do is to talk about it. And that is the beginning of building a culture of peace. And that is what is most important here, because if we are able to replace the culture of violence with the culture of peace, then we can be sure that this process will continue. Mũikarĩri gĩtĩ wa NCIC augĩte nĩ amũkĩrĩte na gĩkeno mĩario ya ica ikuhĩ ya mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa DCI ya kuga wabici yake ndĩrĩ na itanya rĩa kũhingũra cira ũyũ werũ amu ihinda-inĩ andũ nĩ marĩkĩtie kũhandĩra na mĩtũrĩre yao ĩgacokererio na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire gũtharario rĩngĩ. When we listen to people from the area concerned, they say that as far as we are concerned, we went through this, it was very painful, but now we forgave each other, we reconciled with each other, we are living peacefully with each other, and therefore there is no need of reviving what happened. This is what we want to hear as NCIC. Commissioner wa kaunti ya Naikuru augĩte thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ng'etheire aikari a matũra ma Moro na Njoro nĩ thĩna wa mĩgũnda na koguo thirikari ya kaunti ĩyo ĩkoretwo ĩgĩcaria njĩra cia kũhĩtana na thĩna ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra mbara ingĩ itigũtuthũka mwena ũcio. The issue that had brought a lot of problems in Neswit, Mariashoni and Doswa. Mariashona and Doswa in Molo, Neswit is in Njoro. It's all about land. They have also been with us as we try to look for a solution and a resettlement package for the people there so that at least we can curtail the levels of tribal animosities. Commission ĩno ya NCIC yugĩte kũhingũrwo gwa cira wa ngahĩha cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 gũkorwo gĩgĩtambia guoya na wagagu na nĩ ũndũ ũtarabatarĩkana ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.